Thutha wa mĩahu ya ũteti kũmbũra mbĩri matha-inĩ rĩa ũtongoria matũũra-inĩ, rĩu mbĩtĩka njerũ cia kũmba icoka cia ũtongoria cierekeirio nyũmba-inĩ cierĩ cia mbunge 13, o mwena ũkĩarĩra ndama yaguo. I'm going to take you through our agriculture plan so that we also agree on the interventions that are necessary. We have agreed as a government that we are not going to be subsidizing consumption. That is why we are going slow on matters to do with subsidizing consumption. President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni mahingũrĩte kĩgomano kĩa ambunge a ngwatanĩro mwena wa Naivasha, ambunge na maseneta magĩtarĩria matanya ma kũiyũkia ũhotani iturwa-inĩ itiganĩte. Twĩna wĩra mũnene mũno, tũgĩthiĩ siasa, tũgĩka campaign, he maũndũ maingĩ mũno twĩrĩ andũ aitũ. Nĩtwamerire wa mbere nĩ tũkũrora bei ya indo ciothe iria andũ mahũthagĩra kũrĩa, horo wa makĩria indo ta mũtu, maguta na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ andũ aitũ marakaya maũndũ macio mothe bei igũrũ mũno makĩria. Tũrarora committee ciria cigũthondekwo nĩ cigũkorwo cina andũ mangĩhota kũrũgamĩrĩra na njĩra njega na andũ makũhota gũthondeka ũrĩa mũtũrĩre wa andũ ũgũka na thĩ. Niĩ ndĩroria gĩtĩ kĩa Parliamentary Service Commission na tondũ gĩtĩ kĩu nĩ gĩa kũrora maũndũ maingĩ mũno, mabunge, welfare na maũndũ maingĩ, na ngakĩigua nĩ njiganire. Mbĩtĩka-inĩ ĩno, Kenya Kwanza yoroteire gũkinyĩra gĩturwa kĩa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, kĩarĩ anini mbunge-inĩ cierĩ, na ũtongoria wa gĩcunjĩ kĩnene gĩa kamĩtĩ cia mbunge. Timu ĩmwe tũtikarũĩre gũkũ tondũ ũtungata no ũtongoria mwega wahota kũrega gũkinya kũrĩa macinani. Koguo haha mũno nĩ ũhoro ũcio wa solidarity. Ndeciria nĩ mũthenya mwega, niĩ nyuma veriga gũgĩũka ona gũtuĩka ndĩkĩrĩ wa tamu ya kerĩ, nĩ ndĩrarĩ kuo 12 of the parliament, ngatho nyingĩ kũrĩ andũ a Maragwa, no nĩ kwenda gwathĩka na kwenda gũka nĩgetha gũtikae gũkorwo he kaũndũ kangĩhĩtũka ingĩkĩaga gũkorwo ndĩrĩ ho. Gĩkĩ tũkĩte gũkũ mũthĩ nĩ workshop ya kũhota kũiguithia ambunge manifesto ĩyo ĩrauga atĩa na tũrenda kũmĩkinyanĩria atĩa. Nĩ hatũkũbatara gũcenjia watho, maũndũ marĩa makũbatara kũrehwo bunge nĩgetha tũgĩthiĩ bunge gũtigũkorwo na ngucanio nyingĩ. Ambunge itũ nĩmegũkorwo makĩmenya watho tũkiuga tũracenjia haha ũracenjio nĩgetha tũkinyanĩrie kĩna. Ruto ugĩte atĩ rũciũ nĩrĩo ambunge na maseneta aya makarika ndereti-inĩ ya kwamũra arĩa magathurwo ikĩro-inĩ itiganĩte, oro hamwe na gũthathaũra mũbango wa kĩoneki kĩrĩa marongoreirie gũtwara mbunge-inĩ cierĩ, ndereti ya ũrĩmi ikĩonekana kũheo ũritũ mũnene. When I made a commitment that we will have regular PGs, I meant it, and we will have regular PGs. It is the only way all our members can read from the same script, sing from the same hymn book, sing the same song, and be able to actualize our plan. I expect this meeting that will be able to come up with the leaders who are going to represent our interests. Abunge matanyihĩire 190 na maseneta matanyihĩire 25 maiguanĩire kũrekereria mũrũgamo wao marĩ hamwe, metereire gũkanagia na ihinda rĩa thikũ-inĩ rĩa kũgererio mũtaratara-inĩ wa mũikarĩre wa mbunge cierĩ Nairobi na Naivasha kiumia gĩũkĩte. Mũcemanio ũyũ wa thikũ igĩrĩ wa ambunge na maseneta a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũkainĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ. Ũtongoria waguo wĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ gũkorwo wacokanĩrĩria nyũmba ĩno ndundu, gũtigĩrĩra atĩ mendekithia marĩa mothe makahanda thĩinĩ wa nyũmba cierĩ nĩ magakinyanĩra na njĩra njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.